Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa homa ya COVID-19, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yanĩrĩire kũhinga irabu ciothe cia njohi kũrĩa andũ macemanagia na njĩra nene. No tondũ Gĩkũyũ augire atĩ iniũrũ rĩa mbakĩ rĩtitigaga kũnungĩra, arĩa mamenyerete njohi makoretwo makĩmĩkemba o ta mũtugo. Na nĩ tũramenya kũrĩa guothe ĩranyuĩrwo rĩu. Wĩrwo ũnyuĩre ona ũnyuĩre irima tũgũgũkora hau. Na wona twagũkora hau, ũkũgeria gũkaya na gũtirĩ mũndũ ũgũgũthikĩrĩria. Amwe nĩ tũĩ marahinga nginya bar, ũkona bar nĩ hinge no me thĩinĩ. Icio bar, gũtua mũrango ũcio no ndagĩka ĩmwe. Anyui kaunti-inĩ ya Murang'a maronekana rĩu kũgĩa na wara wa gũtigĩrĩra nĩ manyotoka na ngari cia andũ kĩũmbe igarũrĩtwo na gũtuo ceceni cia ũnyui wa njohi, na ũthuthuria witũ ũkĩmũrĩka imwe cia ngari na ũrĩa njohi ĩranyuo gũkũ. Ũhoro ũcio wa njohi, amwe ndĩraigua nĩ a my car, atĩ tondũ wĩna gakari wĩ mũndũ mũnene mũno nĩgetha ũtambũrwo gũkũ atĩ nĩ ũranyua njohi. Mũndũ andũ maroya gakari magathiĩ kĩharo, magekĩra rwĩmbo, kĩharo atĩ hau hatingĩmenyeka, magekĩra mũthiki, makahingũra mũrango mwena ũmwe, makanjia gũkemba. Ngavana wa kaũntĩ ĩno Mwangi wa Iria rĩu augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩhithũrĩtie mũtugo ũyũ mwerũ ũrĩa ũrathondeka mweke wa gũtheremia mũrimũ wa COVID-19 na ugĩte maya matikũhanĩka maitho-inĩ make. Na tũmĩhutĩtie-inĩ ũkona gakari kapakĩtwo karĩ gakari gaka nĩ atĩa kareka haha. Wona wahingũra ũrakora andũ nĩ kũnyua maranyua, amwe maranyua na ahiki kũu thĩinĩ. Nĩ tũĩ ũrĩa kũrathiĩ kũu atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya holiday rĩu, rĩu andũ mendane tũmĩhutĩtie-inĩ gũkũ, ngari ĩpakĩtwo kariũ, ĩ gakari gaka gapakirwo haha o thaa inyanya na gatirehera mũhutĩti-inĩ rĩ, nĩ atĩa kareka? Waingĩra ũgakora nĩ andũ maranyua njohi. Arĩtie mĩario ĩno igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra ibandĩko cia maniũrũ na kanua kuma kũrĩ University ya Murang'a iria itanyĩtwo kũheanwo kũrĩ honge itiganĩte. Ũmũthĩ nĩ matũhe masks ici cia gwĩkĩra kanua na maniũrũ 10,000, mamba gũtũhe 5,000, no nĩ matwĩra icio ingĩ ithano kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ megũtũhe. Na tũmacokerie ngatho mũno tondũ ona tũgĩthondekaga citũ tũtingĩhota kũigania andũ othe. Kuma twambĩrĩria nĩ tũthondekete makĩria ma 200,000. Hĩndĩ oro ĩyo thibitarĩ wa Maragwa ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka njĩra cia maĩ ma mocarĩ ya thibitarĩ ĩno marĩa makoretwo marahĩte nja na thĩinĩ wa mocarĩ kũrĩa mĩĩrĩ ĩrĩa yarutwo ĩgĩthiĩ gũthikwo ĩranenganĩrĩrio rũgiri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno Jedida Wanjĩra akiuga nĩ kũraitwo mahiga rori ĩmwe nĩguo maitwo nja ya mocarĩ na arĩa andũ mone ha kũgera. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbutĩti ũrĩa ene ngari marahithia ngari ciao nĩgetha mahote kũhũra rwĩmbo o makĩnyuaga njohi. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.